ndakora Jesu atonya gwa Zakayo mucie na aria ata inviteetwo ainviteetwo ni ngoro ni kuri andu etei muno etei na tutiguthoma wainuka mucithoma thamaki wa keri thamaki wa keri 5 write down go and read during your free time ni wega muno thamaki wa keri 3 muhari 5 yugaga ario anabii magithie gutua miti na ni mabanganite magatua miti na mabangana magatua miti omwe wao akihoya ithanwa ni kuhoya hoire andu aitho thikiririai na no kana ithanwa nyonaga boy iyo reke ngwire pastor sa ina ithanwa ria kuhoya ria yeikiriire kuu uguo na ithanwa ana uria ejuru kuri andu guku megutura matugiaga no ndari kindu thiini wake ono honokio rena guo ti serious no ambukirira no akwiyigirira reke undu gia gwitua no kirimenyeka gitithia haraihu reke ngwire kando yo yathiruka kuugo na ithanwa rira merirwo magateme miti ona niyo yathire haria hakuhirwo ini haria kianda kamuti uguo kwa na iratema miti miumu muno na ne Bible turathoma agetema ria keri ithanwa rigikuka reke gwa rui agitigwo na muti wa ithanwa hau ne hwanereire akiuga woi na riuma ria kuhoya kwa Biblia githori ngenagia muno tondagira ole wangu na kilikuwa cha kuazimiwa kile kile chuma kile kilikuwa cha kuazimiwa ne kuhetwo riuma ria kuhoya guthi kwira mwene atia na ithanwa ria kuhoya ria gwa rui tareke iturore ngoro eno critically muthuri atigwa na muteguoko mwite ore wothe uma naguo we na ithanwa ri ugi muno nginya gateme rui-ini ri etikira ugwe na nyihia ngoro mana etana despite ura ngumwitiire ni gwakinya kugwa riu kugwa tu tondu kugwa ni guoka tiga kungeng'ana hari urabatara kunyiha tiga guthina mbere kuga na go stamp authority even when you are down tekinya wethe biu mana ndore nyihia twe harambe yaku no urarumana rutai kamo ikare ni harambe ya thibitari ugathondeka WhatsApp group warora wana tamatara uto kandika ki message hau tinywe ndiaga ona mbere ndirari okuo munisaidie musinise era Ngai ndeithia gukira help me tunyamaza tondu ngoro eno ya nguru Ngai ndagagukuhiriria. You may ask yourself, why my God is far away? Kadeno rire yetanire Elisha agitengera kimuria ria gwaha akimura ria gwaha agitua mahuti akamuti agikia hau ithanwa rikirera tiga kwihura githuri rire urabatara kunyiha tiga kwiyambararia rire urabatara uteithio ngoro ya nguru ona kwanyitanwo moko no ikaherithio tukinyeta na kwenyihia mundu ni atua kirimo ogetua kirimo pio Biblia ugaga Daudi nigetha asomoke kwa muthamaki umwe ajire kuhaka thingo mata ndiraiguirwo taramenywo akigwa muthamaki uga uyu kari mundu uria unyariraga Saulu etuire kirimo mweni ageja kuya mata akihakaga ruthingo akigamba Daudi akiugo Biblia yugaga muthamaki akiuga no mundu here kiugo nyumba gwakwa akenyitwa ikio njata muthamaki na arakara ni kureherwo kirimo Biblia hutirie ja oguo moete kirimo kiu kiri korwo nja gigita mata reke ngwire uthi uthome Bible tondu mwaragire Bible mukiurira Facebook Daudi atonyire githaka ta nyamu ati fwi mazo akorora kirimo githire kugitire kou rimwe wituage kirimo ona wi mugi tondu wetua ngako na nguru maundu maya matanda tu Ngai athoire na magatuma akora ihererie Psalms 34 yugire atia Ngai ni aturage hakuhe na ngoro ihehenjeku negatonya kwa Zakayo one mutunyani ngoro hehenjeku ngoro yugaga ni sorry mwathani ngoro yugaga ni wehia wakwa munene ma ndukahania Farisai aria meteaga na maita maria mehingaga hingaga maita maigana wiki ne ndutaga icunje cia 10 atia tehe etekera kugaga ni wehia wakwa munene ma ni njihitie igerera ta mwana mpotevu ona ndiagirira gwitanio nawe maria njikite ndiagirira gwitanio nawe Ngai ni njikite maundu moru ona ni kunyararithetie tondu ni kuikaina nie ndi thamaki no ni nyumiraga taru na nyamu gatureta nguo otuko ere ya bebe cia andu muthenya gacoka rui na kwajage
kake kurungu ihinda inene ira ngai ne ndiroho angu ne nyumiraga papa nyumbira ngoro etariumiraga nyumbira ngoro eki oye no ino ina giko muno iga ngoro ya hau mihure ino ni njuru ngai ngoro ino ni njuru ino ri muthenya ndi mai-ini utuku ni bebe ciene ndirare ona makora kugwite ithitio na nini ngoro ino njehereria heroho mwikindiru nyo nyumbire roho mweru ino ni kaiki gataragia giko nako Jehova ino ngoro ine riu ne oni ngoro ngai u ngai ino ina giko muno papa negera ngoro eki negereki ne ori we hano ane we hano you'll be happy ndogo mugie na ngai thimo inya 23 na niho ngurikiria nigetha korwo kiariria ngoro yaku ngurira maundu maria maumagira kanua yaku macomokete ngoro thiini Pastor Murithi utanathoma ri kenjira ndoya kiugo kadeno admin kadeno tondu ithano ni riagwa ri yatigwo na ki na muti ucio na githwari witagwo mpini ene moe andu aingi honokio wao na ukristo wao waguire ruwi tene wamebaki tu na mpini we bara sekanitha ciumaga ku to mathano ni maguire andu magitigara na miuthi nikio turimanaga kurimana to mathano ni maguire twatigirio na muthi fimbo peke yake nikio na thirikari kwe bara mathano ni maguire ni miti yatigarire nikio bururi utangiiguana nikio andu matarendana nikio mecii na ngui mutumia ithano ni riaguire ruwi tene ni muti mutigaru na to turia ngoro ya nguru ri gutiro nginyihirio ri ungi tuiguane gutiro nginyiha ngoro ya nguru niwe tumaga bururi uruwe ona bururi witu kurogo hende ithurana ni andu kwihura githuri nikio ngai arauga mundu wa ngoro ya nguru ndagathie atari muherithie ona kunginyita no moko no inyuĩ mwanjigua muthi ndamuthaitha mutigaikara na miti ringi ririrai mwathani mwire ithano ni riagwa ruwi njoera ithano unjokerie sitakaa na mti tena bila shoka nirudishie shoka kwa mpini haya guoko ringi uge ngai nyumbira ngoro itari na giko na unyumbire roho mweru uhe roho mukindiru njokeria gikeno kia uhonokio wako mwire ringi njokeria gikeno kia uhonokio wako iga moko thi uga amen ndikano arikia kuona muthi thina waku wothe ni ngoro ona ngai kwaga guka gwaku ni ngoro ma attitude mamudi maruthuro mamegiro makeji makwihingira pastor thomera hau ndikie makiria ma witigiri waku wothe makiria ma wigitiri waku wothe wigitagire ngoro ni gukorwo ihumo cia muoyo ni thiine wayo ire soma tena ya mwisho kabisa bali kio hige Bible hiyo makiria ma wigitiri waku wothe wigitagire ngoro ni uraigua ndo itu ni uranjigua makiria ma indo irio ciothe ugitagira TV yaku uramenyagira ndikahie amwe maigite nginya fridge guard ate thime ngiuka fridge yaku ndingihia umenyereire indo ciaku ma atumia mwiginya tutiro twanyu twa makeups mukora muigite mugucagio guo ni ndo wa bango ici na ndo umenyereire nginya tikahutio ni ciana mami witu wetu indo twaku ugitagira kana itiguo bona gicoki wetu taito twaku twi handu hatire mundu tari tuindo agitagira mundu wa ngari no Biblia rauga atiriri ukigamba kugitira indo iria ingi ciothe gitagira ngoro hau niho muoyo waku uri hau gitagira ngoro iga ngoro yaku kuri iriaga na nyuaga iga ngoro yaku kuri ogiteri wayo eri
Biblia yarĩkia kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkorwo ngoro-inĩ ĩyo rĩ nĩkuo ihumo cia muoyo waku irĩ. No nyita wega ti kĩhumo kĩa muoyo, ihumo sources of your life, ihumo cia muoyo. Ogwo ti kĩhumo kĩmwe. Ngoro-inĩ nĩkuo mũkagu arĩ, nĩkuo arĩ, nĩkuo ciana irĩ, nĩkuo biacara irĩ, nĩkuo arata marĩ, nĩkuo bũrũri ũrĩ. Ngoro yathũkia everything, the whole life. Na ngoro yaku ina andũ angĩ gunaga. Ngoro yaku ti yaku peke yako, inasaidia wengi. Ngoro yaku niwe ĩciragia gwĩka ũndũ, ũgeka ũndũ ũkabauru ũkandĩka andũ angĩ wĩra, ona kona mũirĩtu wa wĩra wĩ nyũmba. Wathũkia ngoro ĩyo, wathũkĩria ũrĩa ũngĩgakũhikia, wathũkĩria ũrĩa ũngĩkahikia, wathũkĩria ũrĩa ũngĩgaciara, wathũkia everything, the whole life. The Bible says that is where the sources of your lives are. Igaka na kwa Bible gwa ho kihumo kya muoyo waku kiri. No yauga ne ho ihumo. Kwa gwa mbere ya kugitira indo ingi. Mbere ya kwandika wacimani wa nyumba. Abathondeke ngoro. Tondu ngoro yo no igutware kwa ngoma na maguru. Na ngoro yo nitumite ndingi makue prematurely. Na ngoro no nitumite aingi matuike thu cia Jehova. Na ngoro no nitumite angi matuo njane Ngai. Na ngoro no nitumite angi marware maranyua dawa. Na ngoro no nitumite angi menjera thaici. Na ngoro no nitumite angi marengwo moko na maguru. Na ngoro yo nitumite angi maume ihiko-ini ciao. Na ngoro yo nitumite angi matuike thu cia Ngai. Na ngoro yo nitumite angi mainamirire mihianano. Na ngoro yo nitumite angi maruta magongona matari mega. Kaba kwareria ngoro yo mere omothe Jehova nyombera ngoro wengi. Na warĩkia kũmbĩrwo rĩ, ĩno njerũ ĩroka rĩ, mĩgitĩre gũkĩra kĩndũ kĩngĩ gĩothe. Wiki ithatũ kuma rĩrĩa Apostle Ng'ang'a arĩ gũkũ, ngoretwo ngĩkwarĩria cia ngoro, ngoretwo ngĩkũbundithia kwenda Ngai na ngĩgũcokagia harĩ we. Ngoro yaku yamena Ngai no wamena ũtũũro waku. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ mage kwenda kanitha, mathũre ngwatanĩro, mathũre gũtungata Ngai, nĩ rĩrĩa ngoro yagĩa kĩnyiria. Andũ aitũ ndũgamĩte ũguo nawe ũrũgamĩte reke ngũririkanie. Ngoro ya Balamu yarĩ ngoro ya ngũrũ. To korwo nĩ mũndũ mwega rĩ, korwo nĩ mũndũ wa ngoro hũthũ rĩ, ndangĩarĩrio nĩ bunda arũgame hau macokanĩrie. Korwo nĩ weza weria warĩirio nĩ bunda, mambũrĩki ya mbere ũngĩakinyĩire Nduberi, kũrũgama ũngĩarũgamĩire Nduberi kũria no ĩroka. No ta imagine mũndũ wa ngoro ya ngũrũ ararũgama macokanĩrie na bunda. Bunda kamũra nĩ ndigiri yaku ũrĩ wona njĩkĩte o rĩngĩ na ngakamĩra nyenyenyenyenyenye ingĩ konyuma na kahiũ ngũrage. Ta imagine acio nĩ andũ arĩa twĩ nao, atĩ kuona na kũigua ti ũndũ ti ũrutani, kuona na kũigua ti ũrutani harĩ we, kuona na kwĩrwo ti ũrutani harĩ we. Ona wĩra ũcio ndaruta thaa ici no wa tũhũ. Amwe na mangĩrindwo na maĩ matikororwo na matigacenjia, ona twauma haha no megũcoka ũndũire-inĩ wao wa kawaida na meke maũndũ ũpenero na matekwĩhitha na makĩmenyaga ũtungata ũrĩa wĩ mbere yao na maitho marĩa mamarorete. Ona ũngĩrindwo maĩ-inĩ ũguo ndũngĩororoa, tondũ ngoro ĩhana ya Balamu ararĩrio nĩ bunda akamĩcokeria. Andũ makararagia nginya radio nginya TV ĩkarehwo advert ya mũkingĩrĩga ukimwi huo ũkaigua mũndũ auga maheni uongo umeua nani. Ani akararia nginya TV. Arakararia nginya radio. Andũ aitũ tarorai ngoro ya Kaini. Kaini arĩo nĩkĩ? Na nĩ arerwo nĩ Ngai. Wathũka ngoro nĩkĩ na watuka gĩthithi? Ũngĩka wega rĩ, ona we to ũrathimwo na ũkenererwo, mana no wathire na mbere. Ona arĩ irio. Niĩ nĩ ndĩmwarĩirie kũigana TV-inĩ, YouTube, radio-inĩ mĩaka 17. Akoni ũiguaga igua rĩu cenjia ngoro. Mũrogi ũyũ watũra rogaga itũra oninagĩra andũ ciana tondũ ngoro yaku nĩ yakũnina. We mũrogi wa itũra, mũnini wa marigithathi, cenjia ngoro. We mũhuri wa thogothogo, Biblia uga Ngai nĩ athũire thogothogo. We ũtũire ũrumaga andũ, we ũtũire ũnyarithaga makanitha, we ũtũire ũhorithanagia ngurubu, we ũtũire ũhorithanagia family,
we watuire kwanyu gutikagĩa thayũ we muoyo cenjia ngoro ende mwariirie muno cenjia ngoro na hati undu munene no kaundu kanini okwira Ngai tu cenjeria ngoro tarorai ngoro ya Samson ya ndoitu tarorai ngoro ya Samson kinya nĩ arerwo nĩ nyina tigana iritu aya no tondu wa nguru mundu uraguthukira ngeti uguo ngeti nĩ ta karatathi akamunya akaigĩrĩra kĩande agathi gũte kĩrĩma igũrũ cio nĩ mũndũ wa gũtarwo nĩ gatumia ũguo nĩkĩ mami ũranjĩra yani mathĩ yani unaniambia nini moroko tuniachana na huyu manze ai arera nyina wewe shughulikia maundu maku arera nyina wewe mukuru muno wewe old school wewe mundu mukuru tarora yarekeirie ha na reko Samson ni akinyete handu akera Ngai njenjeria ngoro eno na no ngiathamakĩire Israeli ndathamake he lost it to ngoro yaku ndukumagwo ndwaragirio ndutaragwo ndunginegenio utigaga wira na matharau wandikirwo marua ukiheo memo ati andika the reason wagwate show cause marua metagwo show cause tuonie gitumi gia gutuma no tuthina mbere na weza weria ukaugura ni waikia moko no watiga wira ai maringo gacoka nyumba tumagira ndo message kemenaga brother ciaku itiguteithagia sister ciaku itiguteithagia you uncles matiguteithagia ulikuwa kazi ukaringa akoni ndiramurera haha ana kaya rocio no kimekenge gukora ikare haha ne inywe we oigwe ndukuhota guku ngoro yaku kuria gakuroria weri tukambure mufunda funda ni yaku irite tukamure Ngai ni arite Kaini tukambure mamu wanyu ni arite Samsoni tigana andu aya no ngoro yaku ndeiguaga ne hinganu nehigane shaitani ndikaigwo taro nehigane shaitani ndikaigwe kirira nehigane shaitani ndikaigwo ndo mwega tani go kiuga atiriri Ngai tondu ni mutura muoyo na ni ari hinya angihoya na inyu ndahoya na areme mucingiariria ngoro cia anyariri na iria itaritha we bangite kwiyuraga cenjia ngoro we bangite kuraga muthuri na ciana we bangite kuraga mutumia na ciana cenjia ngoro wewe mucamanio ni wa kuragithia mundu cenjia ngoro wewe na ithitu rari ngaro we nacio kuwito kanine andu kana kanine wira wa mundu cenjia ngoro yo ira Ngai Jehova njenjeria ngoro mwathani kuri andu mandorete memici kwao na ngimandorete me mabururi mananja ona ngimaranyonera YouTube na kuria kungi maranyonera mitandao ya kiriu ndaria uhoro wa ngoro ya Daudi Jehova ndaria uhoro wa ria mwacira na Daudi umucenjeria ngoro no muhero honge ithuothe ni tubatie uguo o haria mundu ari mwitio wa ngoro citu ongakona unguru niguo tumito turaihiririe no gwa Zakayo wathiri utetitwo ni mundu tondu wa kuhehenjeka gwake mutumia mo maraya ahehenjekarira na hura maguru maku na maguta agiguitagireria maguta kihuraga na njuire yake waugire ni oherwo uru wake gukena ni aria magwitikitie Jehova muthurio mwaugire niki kiega kingiuma Nazarethi no rirokire haria wa muriro wanyumiriro kuona manene gukira mau mwathani hutia ngoro ici ciaria othe mekwendwo macenjie kuri me ngoro ta ya Baramu na ya Samsoni na ya Kaini ngoro ta iguaga na ni kuri me ngoro yehenjekaga oro na rua ta Petro ria weriro no merera ngagutu mutegi wa andu na agikurumirira ithe witu ri iguru guo niguo ndakuhoya tondu andu aya manyona memicii bururi witu urorete githurano urorete siasa ariria ngoro iria ciciragia bara ariria ngoro cia kwihura githuri ariria ngoro cia huri thogothogo ariria maguru maria matengeraga gwika uru ariria nimi cia maheni ucigarure na nigetha wega utume na thome mwena na mwena ona nyujuri ona thome Ngai witu cenjia ngoro ici cimici cia aria matwirorera muthenya wa muthi aria arwaru mahonie aria mena kihomeherie kiha kiu aria mahititwo na macira mahonokie aria matare ciana mahe aria marabatara tha umaiguire aria marabatara honokio umahonokie aria marabatara verdict may you verdict them thiondo wa tha ciaku Ngai
ndahoya na ndetĩkia. Ugai amen. Ngai amũrathimĩre mwe mũciĩ. Mwathani amũmenyerere, tucemanie Sunday thaa thita. Bwana asifiwe na abariki.